Gwa kahinda ka mĩeri yerekeire 6 arutwo makoretwo marĩ mĩciĩ kũrũmĩrĩra gũtuthuka kwa mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie macukuru kũhingwo na ithenya-inĩ rĩu arutwo makinyĩrĩrio gũtwarithia mathomo mao kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria hamwe na nyũmba cia mohoro. Ona kũrĩ ũguo ti arutwo othe makoretwo na ũhoti wa gũtwarithia mathomo mao na mbere. Mwena wa Kagundu-Ini Kadra, gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ na arĩa marakoretwo matiriha mathomo mao ma university nĩ moete mweke ũyũ kwĩrutĩra gũthomithia arutwo a secondary hamwe na a mũthingi. Society itũ tũgĩikara thĩ tũgĩũka na rĩciria rĩrĩ kuma macukuru mahingwo, arutwo primary me gũkũ, arutwo secondary me gũkũ, a university me gũkũ, rĩu ithuĩ twĩta youth arĩa marona gaberere na arĩa mena wendi mwega wa itũra rĩrĩ ritũ rĩ, tukĩrana no tuhe society, we can give the society back what we have. Na ũrĩa tuonire tũngĩhota gũteithia society ĩno itũ no gũka gũkũ matũra-inĩ maya kũgeria gũ-keep busy ciana cia primary na ciana cia secondary. Mathomithagia wiki ĩmwe, twamathomithia tũkamatwarĩra igeranio, na twamatwarĩra igeranio icio nĩ ithuĩ tũthiaga bado ground-inĩ tũkamarũngĩra. Nĩ ngoretwo ngĩona arutwo nĩ tũramateithia mũno. Anake aya na airĩtu makoretwo magĩcokanĩrĩria ciana handũ hamwe na haramu nĩguo mahote gũthingata mawatho ma thirikari na kũrĩa mambĩkaga mĩhang'o ya kũmathomithia nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aya matinatigwo thutha kĩmathomo. Ta rĩu niĩ tondũ ndĩ field-inĩ ya Kiswahili CRE nĩ ndĩrona nĩ tũratwarana wega mũno na arutwo aitũ, tondũ ĩno nĩ peer teaching. Nĩ ũragĩa na time nene na time njega ya ku-interact na student waku, nĩ ũragĩa na time nginya ya kwaragia nao. Oho arimũ aya a kwĩrutĩra no magĩaga na ihinda rĩa kwarĩria arutwo, ĩno ĩrĩ njĩra ya kũmarũnga kĩmĩtugo. Twarĩkia nĩ tũcoka ningĩ tũgathiĩ nginya mataro-inĩ na tũkaingĩra deeper, koguo na ciana citũ ũngĩcirora wega ona aciari nĩ akenu. Gũtirĩ mwana ũranji involve na maũndũ mangĩ cause early pregnancy kana hihi mathiĩ na kũu ũguo drugs-inĩ. Koguo ĩno nĩ program njega, tuge ona nĩ rehete advantages nyingĩ na aciari nĩ maraigua me very free nayo. Tondũ rĩrĩa me busy matirakorwo makĩtonyithania kana makĩingĩrithanĩria na maũndũ marĩa matangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ, like ũrĩa tũraigua na kũu outside there atĩ tũirĩtu tũnini nĩ tũranyitwo, nĩ tũrakorwo twĩna nda kana tũkagĩa mimba za mapema. Mwena-inĩ wao arutwo aya maugĩte mathomo maya nĩ mamateithĩtie hanene, rĩu makiuga matirĩ na guoya o wothe wa gũikarĩra kĩgeranio kĩa mũico wa mwaka. Nĩ tũkenete mũno tondũ gwĩ subject tũtaranyitaga na thaici nĩ tũranyita, ta niĩ ndiranyitaga mathabu na thaici nĩ ndĩramanyita. Kuma mweri wa 3 nĩ matũteithĩtie mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũrarĩ mbere, ta rĩu tũtiathomete mũno, rĩu nĩ tũthiaga na mbere na kĩrĩa na syllabus. Rĩu arĩa angĩ matathomaga syllabus makoragwo thutha arĩa matathomaga, no ithuĩ rĩu tũkoragwo twĩ mbere, rĩu ona kĩgeranio kĩngĩũka ithuĩ twĩrĩnde gũgĩ. Ona kũrĩ ũguo arimũ aya a kwĩrutĩra maugĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia ciana ici nĩ matũnganaga na mathĩna kodorita. Ũndũ ũcio ũngĩ, even network coverage it is very poor. Rĩrĩa ndĩna ga smartphone gakwa mũhuko ndĩrageria ku research maũndũ mamwe kana merĩ marĩa tũrathoma, ũgakora network gũkũ nĩ very poor, gũtirĩ na network coverage na ũkona tũtirahota gũkorwo twĩ efficiency, no Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahota gũkinya harĩa tũkinyĩte. Eunice Ndung'u ũrĩa nĩ mũtumia wa wendi mwega akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩrũmu mĩhang'o-inĩ ĩno, kuona nĩo mateithagĩrĩria gũtigĩrĩra igeranio nĩ ciacabwo na ciakinyĩra arutwo na njĩra yagĩrĩire. Hiyo makaratasi ni hao vijana tu bila walikuja wakaniambia na bila wanataka nikiwa support ni makaratasi sana. Sababu makaratasi hiyo wana print, wana pesa, no, wanaenda kuprintiwa na wana pesa. Na wamejaribu sababu ni ile tu kama ni vibarua wakipata hizo pesa, yani wananunua makaratasi ya kutengeneza hii mitihani ile wanapea watoto. Sasa hapo nikaona ni vyema tusikane na wao kidogo, niko nacho niwe nikitoa makaratasi tusaidie watoto wetu, sababu niliona hiyo ni kazi mzuri. Mwena-inĩ wao anake aya na airĩtu nĩ mahoete thirikari ĩkorwo ĩkĩmandĩka mawĩra ma gũthomithia macukuru macokereria. Tondũ ithuĩ tũrĩ arimũ, ta niĩ thomeire Bachelor of Education Science, thomithagia mathikemu, no twĩhoe gwĩ thirikari makĩgĩa kanya rĩ matũririkane
nigetha riri tuhote kunyitira society tondu twirutire muno. Ribotera Njata TV kuma Gathige Kagundu-Ini Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.